Wĩ haraya no wone tarĩ kĩhinga, no warora wega ũkona nĩ mũtego, na mũtego ũyũ nĩ ũgwatĩtie nyamũ ya gĩthaka. Mũnini wa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ĩno ya Graceland, Raphael Karimire, atarĩria ũrĩa ngarĩ ĩyo ĩmagiĩte na kũmarĩra mbũri. No rũcinĩ rũu rwa Friday nĩguo twokire tũgĩcoka tũgĩkora nĩ oragĩte mbũri 13. Mũrangĩri ũmwe nĩwe wonire ngarĩ ĩyo na akĩmĩingata, na nĩho thukuru ĩyo yetire rũhonge rwa nyamũ KWS na ĩkĩrehe mũtego ũyũ ũrĩa ũramenyitire. Ngĩhũrĩra andũ a KWS magĩũka makĩrehe mũtego ũyũ on Saturday. No thukuru ĩyo ĩkauga atĩ ũgitĩri wa arutwo nĩ mũgacĩrie, kuona kwĩna agitĩri a kũigana na ceceni ya borithi nja ya thukuru ũcio. Watchman makoragwo gũkũ, twĩna borithi ya AP haha, nĩ mokaga gũkũ ũtukũ, koguo security ya student ti compromised ona hanini. Ngarĩ ĩyo nĩ ĩcokire yakuo nĩ abithaa acio a KWS na mĩhang'o ya gĩthomo yathiĩ na mbere o ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.